Kũingatwo kwa Aisha Jumwa kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kũhiũhĩtie ciande cia atongoria kuma mĩahũ ya kĩũteti na ikinya rĩu rĩaya gũtuthũra njatũkano nene ya kĩũteti. Akĩaria arĩ Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi, mũnini wa President William Ruto nĩ amenereirie Raila nĩ ũndũ wa kũbanga kũingatwo kwa Jumwa kuma kĩama-inĩ kĩa ODM, akiuga kũu nĩ kwagĩra atumia gĩtĩo. Wewe ni mwanaume wa kiasi gani? Eti wewe unaenda kupanga mkutano ya kuangaisha mama. Wewe ni mwanaume bure. Jumwa aingatirwo kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ũndũ wa thiriti yake ya kĩũteti na Ruto, gũkĩrĩkana aranyita mbaru itanya rĩa Ruto rĩa gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Aisha Jumwa alisema, akamdharau mzee, akasema vile bwana ushahidi, akasema kiuno, kiuno nacho. Ana asiye na chake nani? Unavokifanyia kazi shauri yako, lakini kila mtu anacho. Hiyo huwa sababu ya mimi kutolewa kwenye chama. Ruto nĩ amenereirie Raila Odinga akiuga nĩ arehete njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee. If the political leadership in ODM believe in their contradiction that they can engage in uniting the country by dividing Jubilee and by chasing away other leaders from their party, then they are completely lost. Arĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa President Kenyatta na Raila Odinga mageithanirie ngeithi cia thayũ, Ruto nĩ oririe atongoria matige ũhinga mĩhang'o-inĩ ya kũnyitithania bũrũri, akiuga atĩ itanya rĩa amwe ao nĩ kwĩguna o ene no ti gũteithia Akenya. So tuambiane ukweli, tuache hii ukora, na hiyo ndio shida ya Kenya. Shida ya Kenya ni viongozi wakora na matapeli, watu ambao wanasema haya wanafanya kinyume. That is the problem. Jumwa augĩte nĩ egũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kũmũikia nja. Sasa mimi vitu vitatu ninawaambia: mlingoti nchuma, bendera nchuma, kamba pia nchuma. Niko nao, tukutane bandarini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Wetu wanasoma, watoto wetu wa kisichana wanasoma.